nĩ ngatho nĩ twacokereria tũgũthiĩ mwĩkwa ĩmwe kuhutia maũndũ marĩa makoniĩ a Kenya. Nĩ twahutirie na ngathĩti gwĩkĩrĩire maũndũ maingĩ mũno ĩkũhutagia ũhoro wĩgiĩ mainie na mĩario ĩragĩthiĩ na mbere, na nĩ njũĩ mũthĩ nĩ mũthenya wa TBT. Nĩ ndakorwo nĩ gũtũririkania at least kaũndũ ũraririkanaga gatene, na nĩgetha twambie hau TBT kũrĩa kanjuĩrĩ nĩhũrĩre TBT. Harĩ mũndũ njikĩirie thimũ ahũthagĩra ya mũnyugi gatene ngũrũ, harĩ mũndũ anjikĩirie 500 matene. Nĩ ngũkũririkania andũ mwathani. Ndirikania kaũndũ kamwe onokorwo nĩ thũgũ ĩmwe na kũu thũgũ ĩmwe nĩ nĩ kũrĩ karũĩ getagwo camuka. Camuka getagwo camuka tondũ kaumaga maĩ macamũku, maĩ mahiũ. Maĩ mahiũ nĩ irima-inĩ by the way. Ithuĩ nĩnda Rift Valley, in fact ona tiga nĩ mĩhaka rĩ ngwĩciria tũgĩtinio tũgĩcokio Nyandarua. Na harĩa tũrĩmbũtha Nakuru side ya Gilgil na gwĩtagwo Mbaruku. Na Gilgil nĩ kũrĩ mĩtugo ĩyo ya maĩ mahiũ. Nĩ handũ ndathiĩ hetagwo Maji Moto. Na tũgathambĩra hau twĩciana twacera. Haya waceraga kũu tene? Gũcera gwitũ rĩngĩ matigĩire tũirĩtu twĩna rangi ũcio, icio ti rangi mũru. Rĩu karũĩ kau Camuka nĩ nene, in fact nĩ kĩnene na nĩ kĩhete andũ aingĩ mũno maĩ. Karũĩ kau andũ mathiaga o ũrĩa gathiĩte, nĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ matatemete mĩtĩ mũno. O ũrĩa gathiĩte rĩ he harĩa mwĩragwo rĩu haha nĩho mũgũtaha maĩ, na ũguo gaikũrũkĩte haha he harĩa andũ methambagĩra. Rĩu wakuaga mũtũngi, ũrĩa wĩna bunda agĩkua bunda yake na mũtũngi, nawe mũtũngi na tũbũyũ, ũgacoka ũgakua maĩ, ũgacoka ũgakua thabuni na kanyamũ gakũnia ya gwĩthamba. Ũko nĩ kabistawe. Kabistawe. Na ona no ũkue na nguo cia kũhũra. Ũgathiĩ ũkahũra nguo, wataha maĩ ũkoherera bunda kana ũgagĩtiga hau, ũgacoka ũkaingĩra ũkuo getha ũgethamba kũrĩ thaici ũnyihanyihie rĩu ndũgakue marĩa ũgũthiĩ gwĩthamba namo. Ndũgakue marĩa ũgũthiĩ gwĩthamba namo kana gũthiĩ kũhiũhia. Gũthiĩ gwĩthamba arabu marĩ matheru wega, ona nĩ waiguaga wega. Waiguaga wega wethamba, ona wekĩrĩrwo hau nĩ woragio maĩ maya nĩ macamũka. Ona thaici rĩrĩa tũgũthiĩ mũciĩ rĩ ũkanjĩra ũnjĩraga ndirikania kĩrĩa kĩngenagia na icagi rĩ kũ ihanaine, tondũ nĩ noguo twarĩ gakonia ũgakua na gathabuni ũgagĩthiĩ kũrĩa kwanyu. Thaici marũrũ macio andũ matemire mĩtĩ, ona ndũngĩhitha handũ, ona ũrĩa wateng'era gathaka ũkaigua nĩ gwathũka ũkaingĩra na hau rĩ. Ũcio na tũthaka tũu no kũrĩ kweli gũtirĩ, andũ matemire mĩtĩ, andũ makĩrĩma, tũtigũtuĩria no rĩu rĩ kampeni ta ĩno tũkĩarĩrĩrio no tanjũrĩtie ya kũhanda mĩtĩ. It is one of the best initiative ingiuga nyonete, tondũ he mũndũ augire atĩ ndinauma Ngai ĩno Kenya, akiuga niĩ ndikũhanda mĩtĩ ĩno niĩ no ĩthiĩ na mbere na gũtũra. Niĩ tũrageria gũcokia mĩtĩ bũrũri wagagĩre, ĩno nĩ El Nino na nĩ ya ihinda. No what about next year or tomorrow? So we are saving a generation, we are saving a country. Koguo andũ mangĩhanda na mũno nĩ ũndũ witũ. Aca ona ti ithuĩ tũtirahanda nĩ ũndũ witũ, tũhandĩre ciana citũ na tũcoke tũmabundithie culture, tondũ kwarĩ gũthaka mũno hĩndĩ ĩyo mco, hĩndĩ ĩyo kwarĩ mĩtĩ na vegetation. Wagweta ũguo ndaririkana ũrĩa kwarĩ gũthaka. Kwarĩ kwega, kũndũ njũĩ kwĩna njũrũri, kũndũ ndũrerwo nĩ ũkũrwo nĩ nyamũ na hau na ndwarũmirwo. So it was nice, ona wakĩinũkaga tene rĩu thaa ici nginya tũirĩtu ũragĩcemania natuo thake gatarakĩmaka ũtakĩ kĩndũ kĩngĩ
Ngui cia thikũ ici itirũmaga mũndũ ĩkoragwo nĩ gũcemania ya nyamũ ũguo gwakoragwo nyũmba tene na ngui iria ciacianĩma waceraga kũndũ gakũgĩrwo nĩ ngui thikũ ici kũrĩa atĩ nyitĩra ngui ona ndirikana hĩndĩ ndaiguire ũguo taiguĩtio ndawa ya kura athiaga hukurĩte nyina wacirwo na ukona ngigui ĩkomete hau kana rĩu itu kwanza twĩ ndũgũ mũno na nĩwona nĩ njikaraga ingĩkainũka na ndĩkĩendete gĩtuo noguo ihenya gũtũgeithia rĩu tũkoranie nĩ handĩtwo maũndũ macenjia mũndũ koguo vegetation is good very important nĩũrahandire mũtĩ ndigũkũhenia ndinahanda this time yakĩrĩ na gwa kũhanda rĩ gũkũ kũhanda nĩwagĩthikia kanjũrĩrĩ ũkĩhande nĩhandaga nĩyo in fact handa postĩte anoti post nĩ mũtĩ igũrũ agũrĩa kanjũrĩ ngiuga nimepanda mti si Kiswahili panda mti nimepanda juu ya mti rĩu tĩnyũrĩ thirikari ĩbatiĩ ete tondũ nĩwona ndakĩrĩ mũtĩ igũrũ kupanda miti ni kupanda harĩ mũndũ wanjĩrĩria atĩrĩrĩ ũndũ ũcio nĩ mwega ndĩrona target ya 150 million kũhanda mĩtĩ that day targetete 150 million na mũtumia ũcio arokĩte ira nĩ mũtarani mũno maũndũ ma ciana araugire ũndũ ũyũ nĩ ũngĩreketwo ciana hĩndĩ ĩrĩa irĩ mathukuru-inĩ tondũ mĩtĩ yahandwo ciana nĩ ikũheo responsibility ya kũrũmagĩrĩra mĩtĩ ĩyo gũitagĩrĩria maĩ but unfortunately ciana twacitigire mĩciĩ tũrathiĩ kũhanda no it is important andũ matuire cia arimũ na cukuru nĩcio maciaragĩrwo ciana I am the parent of this kid reke ndĩmũbundithie kũhanda mĩtĩ nĩ wega niĩ mwenyewe ngathiĩ kũrĩa maũndũ macio nĩ mabundithagio thukuru nĩ maheni no it should begin with me as the parent kũhanda mũtĩ gũtigathirĩre hau kũramata gũkorwo kinya na ikinya rĩngĩ andũ marauga mahe holiday rĩu ya kũramata ningĩ ya kũramata ũcoke nĩ kũramata gũitĩrĩria maĩ ndĩna thirĩ ngĩinũka no nginya ndainũka na yakwa mathiĩ hande ndikanaigue tondũ nĩnyendete ndikanaigue nĩndahĩtũkĩrwo harĩa itararĩ na gwakwa nĩma na nĩ andũ aingĩ mũno twarie ma no tondũ thigũkũ nĩ gũka ciũkĩte na andũ nĩmakũinũka mĩciĩ-inĩ andũ nĩmahande mĩtĩ ona nĩ ngũhanda wa ũndũire nĩhanda wa ũndũire mũkorani wa ũndũire mũkorani wa ũndũire handũ kũndũ maĩ-inĩ ĩtaga tũmatunda twĩho ũterera gũkona gatunda kagĩrĩra gũkona niĩ nĩragakĩria ũguo ĩni ngwenda nĩ nyonaga kĩndũ kĩega like a solid background harĩa thĩ tũgũka tu na ciana citũ tũgacibundithagia gũkorwo marĩ ũmũ wĩ mũmũ broiler kienyeji is the best tũkĩte hau na tondũ wĩ mũtarani anti Omari nĩtũkwendaga rĩrĩ andũ makorwo na ũkindĩrĩku makorwo na mĩthingi na ithuĩ tũmũthingi TV na nĩwekaga rĩu tondũ nĩwerehe ũhoro ũcio foundation ya ciana andũ mahote gwĩtiria tondũ ũkĩrora rĩu kũrĩa tũrĩ watu ni wadhaifu sana mũndũ arekwo kaũndũ kanini akomitete suicide mũndũ arekwo kaũndũ kanini aumĩte gwake mũciĩ mũndũ arekwo kaũndũ kanini akĩũa andũ arĩa maciaranĩirwo ũkona kwĩna tũndũ tũu nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ rĩu hau nĩ tondũ nĩtwaingĩra thĩinĩ waho maũndũ maya maita marĩa maingĩ titũ mahapenaga in both poor families na rich families ugakora iticagũraga arĩa rich rĩ nĩ gũtũrĩka in a way aregetwo gĩtũnio tondũ ona twambagio kũmapost harĩa ũkiugaga my king ũkarigwo how can your child be your king ũyũ wa gũciarithia rĩ that is your king rĩu mwana ũmũrerete ũkĩmũtũnagia such that
wamukunya hanini, I'm committing suicide. Sijui I'm going to do what? Okay, on one side is the child side, mahitia. Ugakoro nimuturiku ndari na nidhamu ana nidhamu. Kanitha ndoe guthi kanitha na kuhe kanitha gitio. Mutu ana turia onaga gakuirwo ngando kanitha ngando do titira twiragwo babavumiria tusikie maubiri. Koguo ndari na nidhamu. Koguo ndagika yake ya guthi kuyuraga na kwihitha na ona kuma na kuwa akahaija kwitagwo maransomu riru macio ni mahitia ma mwana. Mahitia ma muciari nake agakorwo ni mahingagira ciana ici muno na overprotect, so they don't mingle with the rest kienyeji, with the kienyeji people to harden up. Kwa muciari agakorwo mwana rire akeihingurira rire akahingurira yes tuire tukwaza wathie akagite nda rire akahingurira ndu tuirete ukahingire yes ukiugaga mai doctor ndungiaria na thi ni thakikate tumbe ni kwoguo acio atongu magakorwo na thina wa githemba kiriku oreri magakorwo they affect each other. Mwana wangi witu tugiliguo tukirithiwe ndu wa mahacura ri ciana nacio igakorwo muciari tari onongerera description ya guciara wira guciara kamwe wa kuruta iratu o kana ni gakona description ya akana kanyita mutwe ati agitira tari rungu wa gitanda we ni wegeko kuru o mwana ni ari kini umuciaraga with a tag with expectations na responsibilities mwana agakorwo ona akenia kinya handu aria raisi atiriri aya ni marorete kini ciana ici ingĩ ciothe ciagĩrĩirwo kũndora succeed. I'm not supposed to fail anywhere. Ndiagĩrĩire gũkorwo atĩ ndigakorwo nĩ niĩ ngamonia njĩra ĩrĩa yagĩrĩ owathi gwĩka kaũndũ na nĩwe mũkũrũ na weka ũguo nĩguo mũnene akandũa mwana ũyũ agakũra rĩu over mature akĩiguagĩra tha ona to an extent ona nĩ kũmena nginya aciari na ciana ici ingĩ ciothe nĩ ũgũthiĩ ũkĩigua ũru so ũrathiĩ wĩiguĩrĩire that you are overstraining to sustain yourself. You also have a life. You also have your dreams, but you have the burden of the whole family. Waciarwo mbere nĩ waciarwo mbere na gĩthũngũ kĩingĩ God ndakĩrigwo kaka ũhiaruka kũngĩtĩĩrie rĩngĩ twaga opportunity nĩtitwĩrĩ waciarwo describe ũgakorwo you are straining so much na mũciari waku ndarĩ na mahĩtia mũno agĩgwĩka ũguo tondũ tarĩu ũngĩgĩa na first born mwega uthiete na ikoragwo iri grace of God. Yes. Mwana ucio no akinyaga handu akarealize anyway I'm the first born, I have to do this. Mwana uyu ithe kwanza ungigia kairetu mbere agakorwo sharp agakorwo ikaroneka kangithi mwana cio pagaci very nice tondu citiendaga gucindwo ni kairetu ciana icio mwana uria wi mbere nake ara strain most of them airetu acio na matirikaga kana gakora ria retha muturi above the age of marriage na ni waona kinya makirumwo ndunginya ciana no sacrifice ri uguo ni undu wa family yake ki iria maceranĩirwo na karia na ndagikwĩrwo aya me thutha no macoka kunyarara first born miracle gubatie guthia tondu riri na ni ekaga ni guka hau ni ngoraga andu ni me sacrifice ni yagire we ma nigetha ehothe yes uguo ni wega kweli ugakora mari antiema ehothe society ni wacoka kwa muci kana gwake ri gutire kindu angionania kana kaundu ni uruguo but unfortunately it happens, it has happened and it will continue to matire gatho na ndio ni mutarani umwe apostate akuga atire what you do ikanago gikuherere piu uria weka reke gikuherere piu na weherie mind-ini yaku no uri ngienda kuga ona ugikaga remember yourself also tondu andu matire gatho
ona utinie guoko guku mwere nire kethiage na kumwe ngegere gwakwa mama agacoka kwire kiundu kana gwikanie kiundu kana manyitane mariethe makumenanie magigo describe bara makiwaya niwe mukuru niwe ki and yet you strain so much so asiari makorwo they participate in all that ona ciana ona cio cigakorwo na cio ri no cia participate ici na guku cigakuringaringa muno wina guku mbere na no igwa wina tagi kare gakuruta iratu rungu no kababa ni kababa no kunani tanikio jugaga ciana irio kuhota ndio ciana atiga ndio na wajirire tene ndukahe pressure ni society na ndukahe ciana tuzo kamwe wagiotu such that you'll be able to be there for totally for that kid number first number 2 ukamuthikagiriria na in fact yana gitumi kia ndehe topic iyo ni ndarikiri kairitu gakwa niko first born wenye mwa utukiria story na gakirehe that issue of the first born well ndiaregire muno tondu no ndagikera ni ndakenaga ndi kairitu niko gakuru arafu kimwana ndi kimwana ona igiuka gukura wakiuragia ritwa riakwa gakwira gitagwo ria kairitu because yarathia kiandima ya kairitu gaka ki uria karathi gekite tiamenyaga ni gagakinya handu na kukarealize we I'm the first born so I have to set the bar ugakora ni ona ndu no magithia makaria na how they talk there's on the social media na irikirio ho no irauga first born ko na kukamwana gaka karora gakona ndigitikira uria thie ki no mariri as a parent kana tatu kana nare ni kuhota ukoro there for this first born second born third born and fourth born oh yes no wasiara twendi urira gaka wasiarire warekereirie kwa ngĩkorwo nĩ ũkũhota twendi ri tiga kuigirira ciana mirigo yaku very important tiga kuigirira ciana mirigo ici cia mbere irere yangi hapana wacha kuwekelea mtoto mzigo wewe lera mwana struggle urere mwana ucio muthomithie muhekirira mutwara kuri ciana iria ingĩ ithiaga let a child be a child akinya ni youth let him be a youth tiga na kumuhingira muhe advice si ati umpige mpatie advice talk to them mutware institutions iria ciaragia ciana let them mingle na ciana iria ingĩ cia rika rĩake gĩcagi Nairobi athi university ona acererwo hanini tiga inegene ni mugima ni kumenya ni mwana agikura kidogo no ũgĩthiĩ ũkĩmwarage don't be too hard on them especially the boy child ukakora mwana kiosho arakura ahana kairitu na guoya akaingĩria guoya let him feel like a man kana kairitu nako tio kahikira muno tino karirie na iritu rika kahikio ni iritu asa na mwana ũngĩ agithi kwaria na agithi ni ramu blame mingo na opposite sex agathie ona yuthi camp icio rekiathio no kimakara mugondo thutha wakwa ni haja kurekereria twaku agora rathie camp yes no kuigua kaundu as a parent let them be let them learn let them be strong joke jeremy youth because there are so many right now marecirio mahatetu especially in the family members that mationaga what you have done to them tari ari mathoma magacoka gicagi mundu ucio ni urarora cie ni ndi Nairobi ni ndirona ri mwega muno no wewe hau gicagi na ni uramurora hau oneka gutiri ndore oneka ndure niguo ndureka wetiro ni coco ni wetiro ni guka ni wetiro ni muciari no muciari aroraga uria wi Nairobi ni agoka na wewe munyarare wewe hinyiririo hau mwana ndukaigua ndu no ngama gutiritie guko iwa yangu ti mundu munini mu no ningi mari guthumbura muno ri icagi ni kwa andu akuru ukaucagura ta wewe ndauka ni kwa andu akuru na ndio andu magithinyiririo macoke icagi-ini ni yocoka kanya mundu hau
Hini thina mbia cia kurima ni gwa gitio kana gwa mugunda Tia soka haje kwa musiari nengera mugunda jige thungura nengera ni hakwa ndio gwa mugunda gicagi nukuhe gitio ama gwe na investment plan kimo big ndari wathi kuiga nguku cia gutwaraga kenchi with an idea sometimes igicagi ni kudeprive ideas ukona mentality keho ni timaheni ukana haha be exposed na nikiona ati guthi kuhoya kura gicagi because we are exposed kira turatwara ku is what you have never experienced niguo tukatuma twereke ni ndathoma na guku njuka tugerie na guku ki tondu ti mundu wothe wina opportunity ria ni ndina ya kumira kumatha na kumira kumatha na ngahota kuona mundu kunyita guoko riu ni ndanyite kaguoko ri ikigucokia hau na nyite ari angi me hau guoko ri si ni poa so ni no njire mundu tiga guikara hau makurinyirio wa mbere no muthie murwe na ni uru kana mwire uru kana mumene tongi ndironire social media ai ani no na ngikwenda ndiraonire kwa matiri nake tondu amuthukagirie mucii eko don't allow your parents to live your life you have a life yes anadiki sira gasira I cannot be right all the time sasa ni wrong so but you have also to choose a way kunyonia ndiro bona niguo ni undu waitio na itio cia be as wise as you can but let me know ndiro na tunare point ino ni njega muno ri tuthite mabra-ini ma thigo kwa antiema nirona ta kufatia hamwe tondu ukithikiriria na hari kigo kuthika muno na riu giatwikire norm toxicity yes family toxic this thing is toxic no kwa hari kirahuthika ni andu me hakuhe muno muratu wakwa ni toxic muthuri wakwa ni toxic mutumia wakwa ni toxic andu itu ni toxic is there a need ya andu kuhanira tondu tari ucura ugatondu ndiramuthikiriirie ri uri mundu tari rindi kuhera nyina wamenya relationship ya asane na mama don't you think mabra-ini maya kuri andu ungitwira tungika kana andu mabati gukorwo magika kuhanira gutiagire gukorwo ati na mabura something that you should make a norm tondu emu ya ndurire atire musoda gukua ri you will just hurt me more ona kuria weteirie niguo guthie na mbere ona ni uko kiumia ni gukorwo kiumia ndi handu yo raumia na sometimes mundu ukuhataga most of them are heartless ni da kuwa mundu kuhota maisha makwa na maku so I think the art of forgiveness it's something mundu agirire gufundiki even to let go ona kaba ngweherere kana thi hanene but if I don't let you let that anger go ni go mimi ndio nitaumia kuthie ngiumia so eketie utwika ya mabura most of those maburas ye etagwo acting kuthie ko act hatianga njohera na ona ku mundu kuhitagiria kimenya no ngakwira njohera no njire mundu already uhititie na mundu urona ta how forgiveness yo yao na nyina no wega pia guthie muciari ti kindu ya ugaga na kio msoda kazi za real na kiugo kia muciari kihinya na utiko na wamwe ni aritu kumu approach so it's not easy ndia kuhoma demand maiki mari wangu ya kugai akaba kuhe grace abemo herere just go relax somewhere relax up your mind tia uthiko act na ndongo tatano ria ugaga tu mariari titondere nirakora hau haniri hakiriho no mwana approach na no wega mundu akamba gwetha grace look for the grace go na kaidana hitirio maita tariho na ndauma kura ni ndikera mundu eri atatu ndakachire ngauga ni raheni marakura ni weraria na ngitia ngacagura no ri ndakimakua one benefit no gutire ucio akiririmu go be good to them there is always a next time ona no age kuhoya ringi no ndamakua riteithia naki I have my life dina mathina makwa I have my burdens so na no tugakua tia gutinde kuanitie mirigo hari mundu njira kuwa mirigo kuno kwa kuhanira ni tonywe poison na mukombe
niĩ nyuo no ndĩcirie nĩwe ũgũkua wĩci gũtuĩka hatu mũthoni na kũndũ wa gũ take for granted kũhatwo nĩ kwaho kũhatwo nĩ kwaho na nĩ ũhatagwo no ũkona mũndũ ũyũ nĩ maniani hati na nĩguo iguaga most of people say forgive but to forget nakuwa kangumu kidogo tonda kũrora mũthoni I'll be careful with you ndũkanjokie harĩa wajikĩti nĩma wanarumwo nĩ nyoka no ingiuga the best nĩndũĩ ndĩ kamau kana nĩnjũĩ kũ let go na ndĩ a Christian a staunch Christian na arabu nderetwo na thĩna koguo ndanaruona koguo nĩnjũĩ what has crushed me kĩrĩa kĩananyumania kĩrĩa kĩananjaka ũrĩa ndaneka kwĩruta hau nĩngeragia no mũthĩ no hatagwo no nĩnjũĩ ũrĩa ndĩhotaga kwĩyethera thayũ kia mbere nĩ kweherera mũndũ ũcio kidogo amba ũmũhe time tondũ nginya ũmuonage ũndũ wonaga mũno nĩ boss yaku tondũ no ũrĩgĩthiĩ ho rĩngĩ nĩ arakũhurt but you need the job rĩu nĩ wĩbundithie your own mechanism how am I going to handle mũthoni gũkũhandwo atĩ no ndĩrakũnid ayo nĩ mũthuri waku mũtumia waku ona kana mwana waku how am I going to handle ukuonaga kuikaraga nawe because I have myself also to take care no ka balance no fatie gũka mbere it is me arimo ona wĩra nĩ wage nĩ ũthire I'll go and hustle mawĩra nĩ maingĩhire reke ũtige kwĩyumania nĩguo ũkenie mũndũ ondokea that person look for God no ũkorwo we your conscience is clean yet when mũru na ũratuoya nĩomo where your conscience is clean your relationship na Ngai waku tondũ ithu rĩothe no rĩgeka atĩ yathi gũtuio harĩa rĩ nĩwe warĩga mahĩtia rĩ iyo nĩ shida yako alafu if you don't learn to be honest with yourself there's no way ũngĩkorwo wĩ honest ona mbere ya Ngai ona kũrĩ andũ angĩ be honest with yourself love yourself menyerera ngoro yaku ũrĩa ũrakũra nĩguo cukari nĩ ũndũ arũaraga na kĩũngũ kwĩya nini na mageria mũno andũ arĩa magĩaga ciana nyingĩ tondũ ciana nĩcio iroraga aciari gũkũhenia ciana kauma kũu kamwe kũrĩ tuothe wĩna tũtatũ tũna nĩ ũkũhota gũtũmanage kauma na gũrũ tũrĩ nĩ ikũmi kaiko karĩa nĩkahikania nĩgate ciana angandũ anga nĩkaranyua ndawa mũno rĩu ũkwambia gũteng'erania na ũrĩa kana cukari ũcio cukari yo pressure so ciara kĩrĩa ũramenya nĩ ũgũbuata tondũ ciana icio ũgũkorwo selfishness ũkiuga ũrenda kuonaga makari maingĩ magĩũka mũciĩ with a selfish motive ũkorwo nĩ pressure wethera ũrĩrĩa wathiĩ wahana tondũ thikũ ici nĩcio wainũka no ũgĩona tũkwamba nĩũkũgera handũ ũrĩa kanyama tondũ twana twaku na ngoro nĩ tũtano nĩũmenyete ũrĩa tũbangĩte nĩama no nginya ndĩrakũngũrĩra hatirĩ thĩna nĩguo andũ matigaikara rĩrĩ iratu-inĩ cia society andũ makaraga maica mene wĩkara maica ma ciari ma society no ĩngĩamua gũkũraga mũtu wangu wathiĩ wendana n'ũyũ nĩwahĩtia ũkarigwo atĩrĩrĩ niĩ ngoro yakwa na relationship yakwa kwaga ciana kũgĩa ciana how does it affect ikara maku wewe ũkenete tondũ ũgathikwo wika waciarirwo wika ũgathikwo wika but unfortunately the society will always see koguo rĩu wene harden yourself wewe umie rĩu ndakwĩra ũguo ta Kamau tura society no wĩture good tura yourself harden yourself wĩtue mũndũ mũũmu and follow mami wanyu nĩagũtwarire kanitha na nĩakwaragĩria na agũtwara cukuru atwara kũrĩa atarani athi kwĩ mũndũ ta Mũcũa agakũhe kiugo kĩa muoyo can you try
to follow what is right. Utekuma kamso kwa kirogo to makiri okuo na rege cyo kuga matibye hera manyina na ma kuri matekiro oguo no gutindi gwiciria he mundu utekiro oguo ni kuri na marĩrirwo tu aciari makiura andũ ndire mami ni ndire mama wa ndĩ mũtaarabu kwa thĩna nĩguo wanihandĩrire na gũthikĩrĩria mũndũ ta mso wathiĩ thukuru kwĩna arimũ na ndikuga nĩ magũtirĩ mũndũ mũgima thaa ici bado ako chini. So I would say na mũndũ ta ũcio no identify mũndũ ti atĩ ndathire kwĩra mathĩna makwa nĩ gũthiĩ kũnyanĩka kana gũthekerera. Ndũngĩrigwo nĩ mũndũ ũngĩbuatana nake ũmwe mũndũ ũmwe ũgũkĩrithia rũgendo rũrũ na ũmĩrĩre ũtuĩke mũndũ at least in the society tondũ kĩndũ kĩrĩa important is you. Na njũria atĩrĩrĩ tondũ nĩwe karega nĩ kũgweta kũrĩ andũ rĩngĩ aciari mamorĩire angĩ nĩ mapasire marĩa anini magĩkua makĩmatiga angĩ nĩ mathĩna ũgakora mũndũ ũcio rĩ atũirio gathĩna-inĩ kau wenda tarĩu gũkorwo ndũrĩ mamu wanyu wĩ kairĩtu kanini mũno rĩ wahotire kuma atĩa tondũ nĩwona kũrĩ andũ matũirio hau gazoni-inĩ kau mũndũ baribaga atĩ akemunya manyo ya kauma no ndĩrakwĩra atĩrĩ you have to learn also to speak to your heart. Ndanaga ndathiaga na matatũ ndona kana kanyitĩtwo guoko ũguo nĩ mamu wao nganjia kũrĩra ndona kana ndaigua wa gwĩta kana ndakũrora ũguo ndona tondũ anyway niĩ njiarĩtwo gatagatĩ ka men 7 of them na niĩ hau rĩu nĩ niĩ msichana na kasichana rĩu karĩa karĩ kanini alafu rĩu mami kua nĩwona rĩu harĩa ndĩ. So it was very hard for me gũkorwo ndĩ mwanamke wona a woman a lady rĩu ndakũroraga ũguo ndona wĩna wĩirĩtu mũingĩ kaigua wĩirĩ tondũ ndacokire ngĩthiĩ cukuru mixed nona bado ndĩ na boys no tũragĩikara ndom na ladies rĩu ũrarora ladies icio kuona cirĩ very different from you wakorwo nĩ ũraigua kĩwĩiru kĩu. So how to fight it ona nĩ ũracemania na lady ũmwe mwega ũrĩgũtwaraga ũrĩgũtĩkaga through ũrĩkũra advice-aga ũrĩkuonagia how to fight it nĩwacoka kũrĩ boys my brothers kĩrĩa manjaragĩria mũno nĩ ũhoro wa relationships which helped me very much. No gũkũbundithia to be a lady no hinya ũrĩ nĩ magũbundithia atĩa na mama nĩ harĩa ndaneneheire ndahania rĩu tarĩ niĩ nyina nona matirĩ nyina rĩu gathiĩ ngĩhana tarĩ niĩ nyina. So I started giving them the motherly advice the motherly love kumanyitithania kumacokithania mũciĩ ũkĩiguĩka ta wagĩa na mũtumia tondũ nĩma that thing was lacking. Rĩu nĩ kwĩyũmia gwatũmire atĩ rĩu no ndĩhake ka lipstick gaka nĩwona gũkorwo nĩ ndĩrakũnyita mũthoni gũkangenia ti andũ othe ũru nĩũcemanagia na mũndũ agakuonia anti this is how it goes. Ona atumia nĩ kũrĩ atumia ega atumia agima ũgũthiĩ ũkarĩ no rĩu twakĩrĩ na guoya tondũ ũrona ekuona wathiĩ kũhoya cuma ekuona wathiĩ kũhoya rĩmwe gacumbĩ no twakĩhoya gakĩrĩ tondũ mwatigwo na mũthee no arĩthiĩ gũgĩetha kanywaji nĩ mwĩrere ithuĩ twarĩrirwo nĩ brother ici ciĩ haha. So kĩũria gũcokia kĩũria gĩaku ũrĩa ũngĩruta hau kwĩiguĩraga kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega na mbere search for God in your own way no ndũgagĩtuĩke fanatic kũrĩ too much of something is poisonous ona honokio ndina nĩkĩ iteraga mũndũ wothe atĩ iteraga mũndũ atĩ kĩroko kanitha tamenya nĩ kũrĩ andũ orĩragĩra rĩu kũrĩa gatuĩka search for your God yourself. When you give away the Bible with you have your relationship with your God. Personal. Search for your own relationship. Na kwa device. Kĩndũ kĩa mbere nĩ gwetha Ngai. Ona person tiwe wĩkĩra kĩrembo tũkenie kana gũthiĩ ũkuĩte Bible. Search God in a personal way such that
ingĩkorwo ndĩ thĩna-inĩ nĩ njũĩ ũrĩa njugaga tũgateithania na kĩ na Ngai. So identify friends arĩa mũngĩhota gũtwarana rũgendo. Listen to the right content also. Tiga gũthikĩrĩria maũndũ negative arĩa makũmandĩkaga gũkũ magĩkenia gũkũ demoralize na gũkuonia you are useless. Kana ndũngĩhota kana wakũrire gũkũra ũrorete kũmũno. Ĩndĩ ciana iria cia university mũthenya na ingĩ cirĩ kuuma. Ũrakũra nĩ makagio. Ũrakũra ũrorete kũ. Nĩraiga kĩnda ya life. Janza because I'm still ambitious. Ndiĩ ndakinya kũrĩa thiaga. Na nĩkĩo personally nyendete kũdeal na mbeũ njĩthĩ. Tondũ ndakũrire ngĩigua akiuga mbeũ njĩthĩ. Ngĩkorwo ndĩ mbeũ njĩthĩ. Ndĩ nyina wa mbeũ njĩthĩ. Gũteithĩka wĩ mbeũ njĩthĩ ti raithi. Na nĩ ndĩmeraga mũndũ ũrĩa ũngĩgũteithia nĩ mũndũ wanakorwo mbeũ njĩthĩ ũrĩkũ. Nĩma mbeũ njĩthĩ ĩyo. Not mbeũ njĩthĩ mwenza. Akwĩre the challenges that are there. Na harĩa ũngĩteithĩkĩra wĩ mbeũ njĩthĩ kamũiria tũjoini the other the other side. Na boy child nayo ngamĩra mũndũ ũrĩa ũngĩgũteithia no girl child. Tondũ nĩma nĩ magĩikarĩirwo mũno nĩ girl child na magetĩkĩra the only person ũngĩkũruta irima rĩu boy child. Ũgũthikĩrĩria wakina dada. Etĩkĩra tũkũmathikĩrĩria ti othe yoru. Ta rĩu ta ithuĩ tũrĩ aciari a boy child. Sisters na brothers icio ciakwa na cingũrũkũngĩra cithikagĩrĩria wega biũ. Na ngakĩmera gũthiaga ũũ twĩkaga gũkũ tũrĩ hiki twĩkaga and you can go this route. Tiga gũkorwo wĩ mũhiki mwenzangu kũrĩa let me see some difference. Difference nĩ ndĩ mũhiki wĩ mũndũrũme. Tiga kuonia hiki maithori. Tiga kuonia society maithori. Rĩu tuhande na tuhande. In Africa you have to hide it. Tenda usipende mama. Ni kweli lazima uhade. Nĩgetha ũtige kũkũrĩa ciana itumbĩ mũno mũndũ akaũndũ. Ni arĩgoire. Ndawa cia kũrebia tondũ nĩ njũĩ passion nĩ ũgĩkoragwo nayo. Na harĩa rĩu tũrĩ mwaka-inĩ wa mũico rĩ no ni sherehe sasa za kumalizia. Andũ nĩguo moga party hard. Nĩ moguo society. Noko na rĩrĩ andũ aingĩ nĩ marorera kũu. Ndawa cia kũrebia. No mwana anjagia kũrerwo arĩ o harĩa thĩ. Ũrĩa wambagia ũmũrehaga igũrũ rĩ. Kwĩragwo hinya ũrĩa ũrutaga meri thĩ nĩguo. Ndĩreka nĩ meri. Ndũragia igũrũ. Mwana ũrĩa wamwambĩrĩirie harĩa. Ona kĩndũ gĩtagwo peer pressure mso. Ta rĩu we tũkĩnjĩra tũcemanĩtie na peer pressure ũkamĩrega. Nĩguo. Ĩtiguo? Yes. Mwana ũcio ũrĩa ũmũrehe na njiga no. Mwana ũcio nĩ ahotaga ona kũ na ndũkamũhingĩre ndinakwĩra ũmũhingĩre. Talk to them. Mentor them. No ndũkamũhingĩre. Expose him. Akiathio na sema na ndũkamũgambĩrĩria mũno na wakora gĩtwara makamau nĩ anyuaga njohi. Kĩmenyega kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wa mwana ũrĩkũ. Anjia kũmũrera mũnini si ati when he's 16 ndio unaanza kumlea. Start harĩa thĩ. Mũrere na mwana ũcio ndagagũconora. Otherwise nĩ wacerehe my friend wamũrera mũrekereirie ũrathiĩ kũmutuka when he's 16 ati nĩ aranyua ndawa. It can never work. Okay. It can never work. Asante. Nĩ kũrekereria tũrarĩkĩrĩria na ndĩrero ngũgeithie mũno nĩ mũndũ wĩ harĩa kinyozi kĩa Barari arauga smart kinyozi nĩ aratwĩrorera marĩ kinyozi-inĩ makĩnjana. Thengiũ mũno. Na wejane wega Ngai akũrathime Steve nĩ ndakuona wĩrũirũ. Asante sana ũrauga wĩ mĩtambo-inĩ Peter Gĩcoco wa Kĩgumo ngatho mũno na Samuel mwana wa Cũcũ Kĩbicoi ũrauga wĩ mĩtambo-inĩ Beatrice Kinyanjui. Asante sana ũranjĩra ngeithie ngathano twĩna studio umesalimiwa sana. Harĩ mũnene wa youth kũrĩa Lari arauga nĩ akenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa warĩria youth etagwo Ian Ikua. Asante sana arĩ kũrĩa mwena wa Kisumu Dal. Na nĩnjũĩ graduation yao nĩ ndĩroka Kisumu ihinda rĩtarĩ kũraihu
ithembe no nginya ngwe ku Kisumu. Asante sana tukirekereria ciugo cia muthia ni njo tukunyitanira na njamba o ingĩ tutaro horo wigi kuigithia bata wa sako igutwo Edward no ciugo ciaku ingĩenda gucithĩrĩria na nigetha ukiariria ndwe unjithe mambura-inĩ maya turathie mathiguko meme cia ingĩ nĩ mahingĩte mathukuru na ndero kugeithia muno ni mpenda usiku etago guo kai leo ni mchana sasa etago guo ndio Facebook no ule mundu arenda mpenda usiku na mpenda mchana hajatuma usiku kila mpenda mchana hata yeye atume juu tuko mchana haya ni wageithio ni Beatrice Kenyanjui tukerekereria ndageithika muno yes ule ngiuga leo ile ukienda kwamba muno kwariria ciari na ndimeraga wega muno ukige mwana niwe wegiagira ndwagiagira society kana mundu muno mwana ucio waku gukoni ahingite thukuru reke atige gutuika murigo thina mbere na kumwariria thina mbere na kumurera thina mbere na kumuprovidera na kumwenda muno no oguo no gucokera ringi tiga kuhuthukira ciana tiga gucihingira tiga gucimenania tiga guciira negative words tondu mwana ucio ore mwana ona akihuru ndahuragwo akĩingatagwo mũndũ nĩ ugire umuhuraga ukimucokagia na ndukana tige kumariria ndukana tige kumarera na umatigũkũreti down na inyuĩ ciana rekei ndĩmwĩre ihinda rĩrĩ nĩguo aciari marwaraga tũcukari na mũciari atari mukenu onawe ndũngĩkena ndangĩhota gũkũrĩra gũkũhe gĩkeno na gũkũhe services iria ũrabatara ta mwana so as you take care of your needs na maũndũ maku na sherehe icio ciaku na gwĩkenia take care of your parents also na umenye future yaku in a way ina depend na huyo mzazi wamunina ni wewe nina ona dawa icio ndukahenio ni mundu ati kuri kundu dawa cingigutwara maisha maku matire marambia your life has not begun thoma ugie indo ona ugithi kwigurira indo icio arafu tu pesa turi uragura na tuo dawa icio no twa muciari ukahota gukigurira eni no menyo nawe no ugatuika muciari koguo menyerera muno muthenya wa rucio muthenya waku wa rucio na niguo no kige hinya no agĩuka ha utuike mutarani tani niguo ugitaraga mbeũ njithi thengio na nĩ mũngenagia to nĩ mũthikage nĩ nyendete mbeũ njithi muno asante na muno na ndokiu mwega na nĩ gũkĩmafuti tondu nawe ndũramahũra ndimahũra kũmonia wendo thengio muno ndĩrenda tuikare muno kanya nĩ gaku ĩrana kwa heri tucokererie na njamba gwĩtwo Edward thutha kahinda gatarĩ kũraihu thank you very much thengio nĩ kũhe kanya gaka asante sana nĩngenaga na represent andũ akwa kanjuĩrĩ makaigua wega makona ngatha yao ndĩrĩragũagũa no ĩrenda gũgĩtwara wodi itũ na our Nyandarua County to the next level koguo nĩ ungenagia nĩ kuhe kanya I don't take it for granted na nĩ njui no nguka mangĩ na maingĩ ndĩmageithie mũno na ngathira nĩ tũgũgwĩta cidio no nginya tupige sherehe thank you muno asante bye na utikona thayo na ciana citũ muikare wega pio na ciari mwende ciana cianyu asante nginya rĩa muthenya ũngĩ tũgũcemania thengio asante sana na rogeithania geithie kĩamba tũgeithie andũ magwĩtwo kabaiko ngũmageithia mũno na nĩwĩra mwega mũno mũraruta wa gũthaitĩra njamba iria ciarũĩrĩire wĩyathi aba mau veterans na tingĩ matigarĩte na arĩa meho they are so stressed no ngai wao akĩrĩ okuo nĩ tũrĩarĩrĩria icio nĩ twendete mũno kũmamũrĩka na nĩ njũĩ ũkoragwo hau no nĩ ngatho ngai akũrathime mũno makĩria asante sana asante God bless you nĩ ndĩracokereria tũkũrora horo wĩgiĩ bata wa kũigithia na tũkĩroraga bata wa sacco investment acio mothe tũgũteithĩrĩrio nĩ njamba njorua hakinya nĩ wĩigithia gwĩtwo Edward Kinyungo nereketie gukinya thĩinĩ wa studio na nĩ thutha kahinda gatarĩ kũraihu tuma na Emily Kiabati anti Emma na nĩ ngatho mũno makĩria wagĩcoka ũgeithanie asante thutha kahinda gatarĩ kũraihu asante